agigite uguo no mbere nene atugirete ndereti-inĩ itũ ngũmenyithia atĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ he mũndũ gũkorwo akĩinũka na ciringi 20,000 ciringi 20,000 cash money agwĩka atĩa ũgũtũmĩrwo thimũ-inĩ yaku by the way koguo wahota no ũguo cigakorwo igĩtũmwo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũgũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa wathiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa pay bill ũtũme kũrĩ 800-8383 800-8383 account name wandike Jaza account name wandike Jaza na utume ciringi 100 tu ciringi 100 tu ni ugukorwo ukiamukira ciringi 20,000 kana kwaya gukorwo niwe ukwihotanira ciringi 20,000 pay bill 800-8383 account name Jaza utume ciringi 100 tu tuma ona maita merĩ matatũ wa ukorwo ni kuhotana muhotani witu wa mbere niwe twakorwo tugethana nake oro ringi na nigetha tukorwo tugikimenya mwena uria aragitwamukira akiri muthoni kwerwo atia muthoni ni ora ringi koguo ano tugukorwo tugikimwetha ndiamenya niki kiragituma akihithe na mbeca akiri nacio ni tukumwetha ringi no ucio ni muhotani wa mbere ithaa riri hena muhotani ungi ukorwo akinukia ciringi 20,000 tugicokereria wakiri ndiyo kana hau haki ama urenda kwaria kana ni atia nigetha kiama kia mitarukire akiuga ati kiama gia thini ati horo wa Wheelbarrow kiama kia Wheelbarrow ati andu mahenereirio ndete kumwira atiriri inyumwe kieleweke to ni kwelewa mutaraelewa na muruga mwe kieleweke no mutiraelewa tuuga kiama kia Wheelbarrow ri tutiruga mundu wothe eke ati Wheelbarrow no tutirenda kwarageria kure iguru tukite thi turenda kwambia thi twambathitie iguru ciaca iria tukoretwo nacio kuma 1963 twaheo wiathire andu makao makiarĩrĩria uhoro we twacinda githurano we ni ukaheo tenda ya gwaka barabara we ni ukaheo wira fulani no discussion iyo ndiaragĩrĩria Wanjiku wi guku thi riu turenda tumicenjie tuge atiriri ona twahota githurano ri kana twoya power 2022 ri Wanjiku yo gateithĩka atia o hau Wanjiku yo arateithĩkĩra ri riu mawira macio me iguru ni makarĩrĩrio no ti twambĩrĩria iguru tucoke thi koguo ri ti kiama gia thĩni no ugu mutwiraga ati Wheelbarrow ni turu ihetuke ni mahinda ri ikihetukitwo ni mahinda ati niguo tumuragia no ngiuma haha nja ukora mundu nginya wa gwitũ Mount Kenya urendi igwa nayo ungiuredia mananathi nayo korwo ni ihetuke ni mahinda thirikari ingitureheire a modern tool no to ndira aturehera twitikirie tuhuthire Wheelbarrow bona kihumo kereke njira wakiria atiriri o ndagika imwe tu Hasranation ino na strategy iria marageria kuga horo wacio ri amenda kurehe kindu gitagwo socialism na hau ni handu twaumire in 1965 marenda turekererie capitalism tuingire thiini wa socialism na gutingihoteka as of now kiria tuikite as a capitalistic society no tukubatara tu okugarura tondu tunini thiini wa bururi uyu tunine maundu okoreta maundu ma ungumania na Bwana Raila ni atwirire ria twari kuria Bomas a proletariat revolution cannot be led by a bourgeois ati njukaniriro kana riria maundu mogaruruku ma bururi especially maundu mangia matingitongorio ni gitonga koguo kiama kia mitarukire ndungitwira ati ni kiama kia andu mena mathina no arora haria iguru ri andu aria me hau ni mabilionea there is no way iti igiaririria ihoto cia mburi reke ni tugukoro hau ndira tukaheke hanini ni tondu wa mahinda na tukihera thini wa gatheti ya The Star hena mundu haria ndio tukumwita atia kana ni mundu mugoka ni murogi uyu ndu marito macio rimwe ni marianaga aria marakorirwo kimona kirako gikiendia mwari kwi witch doctor haha uguo na mwari arakua aroragwo ni ndeto thini wa gatheti ya The Star mundu no akorwo agikirorera aratitio ngoro ya muiritu wake na ngoro ya mburi ngana yake na ni aragikirio ro uguo riu makire igoti-ini ndeto yo mundu ni agwithomera makiria thini wa gatheti ya The Star oho thini wa gatheti ya The Star uhoro wigie Ruto gukorwo akiuha andu ake kuria gicigo kia Rift Valley na gukorwo akihana taigite kando aria mataramunyita mbaru no ni gukoretwo kwina mageria manene ma gukorwo agicokaniriria andu othe thini wa Rift Valley nigetha makorwo makiaria na mwario umwe no ngora thini wa gatheti ya The Star karatathi igagatandatũ ni irakwira ati atongoria a gicigo kia Rift Valley maroiga gutiri undu ta nganja no nginya atongoria othe a gicigo kiu makorwo makiaria na mwario umwe ndeto icio no tuguciaria
no twambe turuge thiini wa ngatheti ya The Standard nake haha Ruto ndirona ta okireirwo ni atongoria othe kana ng'etheirwo ni atongoria aria ng'uguko bururi-ini mutongoria wa bururi akiuga ndarakena kana mĩario yake ni ati ndakoretwo agikena ni tondu wa campaign iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni munini wa mutongoria wa bururi na iria irareheire mithia hari ukinyaniria wa kioneki yake kuri ya Kenya Raila nake arona mundu gwitwo Ruto ari thu yake mwaka wa 2022 undu umwe na thu nene kana kihingo kinene hoka ni uhoro wigie gukinyaniria BBI. Mudavadi nake arakiuga arona ukorwo ari mundu uria wagireire gukorwo akiyukia ithenya kuma kana utongoria kuma he President Uhuru Kenyatta na magakiona mundu gwitwo Ruto ta gukorwo akimahingisha Kalonzo Musyoka aroiga arauga DP ni mundu wi koroku muingi muno makiria na mundu ukoragwo ari na ukavira na ndagirwo gukorwo agitongoria bururi wetagura nake mwena uyu arona we niwe wagirwo gukorwo akiunite kana akirehe hamwe Murembe Nation. Uhoro wigie muonere uria atongoria makoretwo makiona wege maini na munini wa mutongoria wa bururi ndio ni uriku na tukwambia na wakiri na tondu he miari ta kuhota gukorwo ngimemureka thiini wa ngatheti ya People Daily yege maini na Charity Ngilu akiuga uhoro wigie Ruto uria nake akoretwo ari mundu wina ungumania muingi agitetera Kalonzo Musyoka. Murugamo waku ni uriku? Maundu ni meri ndaigua kiuga Deputy President arageria kunyitania andu a Rift Valley na niguo ni kwagiriire tondu ngemi ciumaga na mucii ugithie gwetha maundu manene na kou nja no nginya ukorwo wambite gwitikirika mucii undu ucio ngi ndaigua kiuga ati atongoria aya ng'u kana nene anene ni mang'etheire Deputy President me hamwe nguririkane ati muti utari matunda ri ndoikagerio mahiga ni ihe barabara-ini wiuria atiriri twina ateti makiria magana matano bururi uyu niki o muteti okiraga utinda kiingira Deputy President to ni marona andu aya angi othe ti threat ni no ni Deputy President na ndenda gukwira gutangicenjia na ndimwire mwina njohi umuthi uyu gutangicenjia to ni gucenjagia no tuku giti gia president gia 2022 ni kia Deputy President to lose gutire wita ngai niguo koguo ri we no we uria kwa ikara 2022 wakiri auga maundu ni meri ona ni nguga noguo maundu ni meri atwira deputy ni acokete kuria kwao ruriri-ini rwa ruria kuria Rift Valley agacokaniriria andu ao niguo mefange mathie 2022 no riria atongoria itu aguku Mount Kenya maikarire thi hari Aramada gubanga andu agema uria tugwicokanirira ta nyumba tubange maundu maitu ri na twaranirie ri okirire akiuga he marari kugucemania gubanga uria mekunjuraga koguo ri hari we ni wega andu ao maikare thi mefange no aitu maikara thi gwibanga ri turaikara thi guthugunda maundu moru ucio ni uhinga wa gikiro kia iguru. Undu wa keri Charity Ngilu ni araririe wega muno muthenya wa ira ari minister wa migunda ararugama arauga atiriri mundu ng'ania ri ni aire mugunda wa Wilson Airport agiaka mukawa ho agicoka akigeria kuiya mugunda wa primary ya Lang'ata ake parking ya mukawa ucio. Charity Ngilu arauga tiga ni President Uhuru ahurire thimu agi stop transaction iyo kiharo kiari githiu na ni tuonire nginya ciana cia primary ikihurwo na tear gas ni undu wa ukoroku mundu akienda kuiya mugunda. Charity Ngilu aratuhe example ya gatatu mugunda wa Ruai wa sewage mundu hau ni athire kia ika ngiri 3 ni hindi irari kavirwo o mundu ucio agithie Ngong Forest agitemera gicunje kia mutitu akienderia Kenya Pipeline mundu ucio akirugamia igoti-ini mbao-ini aiyite mugunda wa muthuri rakuire uretagwo Mutesi nake akirwo ni igoti acokie mugunda ucio na arihe hathara na uma ni ati muthuri ucio arakuire atari murihe hathara. Charity Ngilu agatwira atia mundu uyu ena tamaa ndarenda kuona kindu kia muingi giikarite uguo gitari kihurie thirikari igithie itari igikomba mbia yuke yenje demu igire kuria kwao Rift Valley mbia icio ikiiywo manitire yafuatwo DCI yathi nginya na kuja yathi wa bururi kurororia mbia cia thiaga ritwa ria mundu fulani rikaumira ho akuhiriria kunyitwo guo ni watho akoya kamero akauga ehe mbare no ya ungumania ti akuhukia ungumania ni akuhukia kioneki yako gya 2022 ati ehe ni ruriri rwitu riu rurafuatwo atongoria yangi nginya Njirongo ni meyumiritie makaheana rugano rwa matoro ni mamuiti hindi mamuona uria mundu ucio okite migendere yake mitugo yake na mirutire yake ya wira ti mundu wa kwihokwo. Tareke ngwire Mr Maina ni arauga maundu maingi muno na akaigua ta maundu mega no ni njokaga gwi thirikari
taru ni no ngoro ndi thirikari ni njoke njuge ati Maina ni muici ndi thirikari ngoro ndauga Maina ni muici undu uria muhuthu muno gwika ndita wakiri wa kiwatho ni kunyita Maina ndimurugamie bao-ini igoti rituika na Maina ena mahitia kana ndari nake na mahitia ni muturamuga deputy president ni muici mukugania ire mugunda wake ino yagwetwo haha yothe muregaga kumutwara igoti-ini niki igoti determine uhoro ucio once and for all ndu gutiri mundu iguru wa watho ndina njeo abothikiririe ndirikitie ndu gutiri mundu iguru wa watho riu mendaga gutura masitumagira kiuteti no gutiri ikinya moyaga tukamenya atia atirire bwana Kihumo nituonete macira ma corruption uria mathiaga bururi uyu nona network ya corruption ina andu aya megwitwo mawakiri ina ateti ina majaji cira wa corruption watwarwo haria he jaji okaga urengeire thi tondu mikore no ya yari ndiriaga yeika ni network iriaga mari andu aingi kogwa cira watwarwo he jaji mundu ucio akarekio ithu tironire mundu gwitwo Waruhe MP wa Sirisia ona arari muohe anyitikanite mapio pio nume waria maire mbia cia NCPB cia bebe na igoti rikamutuma thiini arathi raikara Kenya hakuhe wiki igiri na agekira nginya kunguru na tukamenya ni twehererwo ni mukoro umwe wakiria goka gathi igoti-ini akaapiru mundu uria ningi akarekio ura turauga ni atiriri our judicial system niyo the biggest bottleneck magoti maitu nimo muhinga munene biu hari kurwa na bara ya ungumania na president ni augite tarona ni rigite kureherwo list ya majaji 41 ni maraga ucio rathire akero ekira majaji macio kirore maheo wira president akiuga cha aya ni ndingicaina maritwa mao aya ndina intelligence report aya majaji meneto wakini yo ya mikora tutingihota kuhurana na ungumania tutathambitie judiciary athikiriria ngwire ukiuga kiugo kia muthia witikie ni maheni uria Njohi araria ri korwo ni uhoro wa mari basi ni mature ni maresignate kana ni ma give it up haro ya ungumania agitwire yakorwo ni maretigira kunyita andu amwe matwara igoti-ini ri aria angi me igoti-ini ni ketha ici marathitango ni either muge ni muremetwo ni haro gutie mundu muratwara igoti-ini kana muge ndiremete no turahurana nayo munyite mundu wothe mureciria ni ungumanitie no ti gutura mutwira micamano-ini ya siasa ati ngania ni ungumanitie no mutire hota kumunyita ningi DCI ri agiswe yaugaga atiriri gutiri mundu kana kindu agetigira akone aigwa wina ni ungumanitie igoti niyo rigatua kou ni njui watho ugaga atiriri we innocent onginya hari okoneka wina ki wina mahitia eni tugire horo nigetha tukorwo tukiania muthenya ungi tukirikia ri he kanda ikuria na ikuru gitagwo Matu niratwirorera muno ikuria witagwo Mawanga yaruga show ni njega na ni amugeithia otherwise njire mwirore ni twakena na no tugucoka ringi na no tuguthii tukimera maturumirire mitambo-ini itu Facebook Wakili Boniface Nyamo na Instagram na Twitter nigetha debate ino ndugathirire haha ithii na mbere thank you sir thank you muno bwana Kihumo ndu wa kuhe kanya gaka guka haha uguo twaranirie tuteretange na tugitume ndugu na ni ngwenda kwariria aikaria gwitu kuria gwitu Nyandarua andu aitu mutigetikire mbegu iyo irokire kuhandwo muthenya wa ira mbegu ya rumena mbegu ya bara mbegu ya ngui mutigetikire igie meriku gwitu ni tuthi na mbere guikara turi andu athayo ithu mitugo itu na unduire witu ri tukoragwo turi andu ahoreri tutigetikire siasa citu ichafuke na ndio hau ngeithie muhecimu gwitwo Wangari wa Methu ni MCA ni mararuta wira mwega muno wa guthomithia andu maundu ma BBI BBI ria yama itari noteti ndimwire akinyire yo hau na ni tugutherema Nyandarua na ni tu kwambatira wega na Ngai aturathime amen arafu maino kirikia ri andu akasarani ni marakwira umageithie mitambo-ini mageithike muno makiria andu akuria Kasarani koguo tiri mugeni muno ni ndokangite nao ni ndamugeithia muno makiria na tukiherera horo wigie ngatheti na Raila Odinga gukorwo agitwarwo handu kona-ini thutha wa gukorwo akiurio akorwo akigia na ngirimiti na kiama kia Jubilee akorwo akiandika ati mauko makirutania wira na kiama kia Jubilee ni tondu ni kuratuika kiama giake hata gukorwo gikiheo munini wa governor thiini wa county ya Nairobi na ndeto icio ni ukuihinya thiini wa ngatheti ya Daily Nation ni ngieherera ngorwo gikuririkania ati no ukorwo ukigwatira ciringi 20,000 ciringi 20,000 thiini wa ithaa riri ria Wangeci aigira uguo ni agukorwo akinengera mundu ciringi 20,000 wagirirwo gwika atia athie thimu-ini yaku oro riu hari ha paybill utume paybill utume kuri 800 83 83 800 83 83 account name wandike Jaza utume ciringi 100 tu na ni ugukorwo ukihotanira ciringi 20,000 na no ciguikie mbere thiini wa kimera giki
gĩa COVID-19. Niĩ na ageni akwa tũkorwo tũkĩeherera Wangeci akorwo agĩkĩingĩra mena Mankush ũmũthĩ. Twambe tũigue ũrĩa maũndũ magũkorwo maikarĩte no mbere nene twambe tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte kana thũgũrĩ ngwara-inĩ tũkĩmenye thogora wa indo ũkoretwo hana atĩa.